Thikũ nini thutha wa mũtongoria wa NASA Raila Odinga kwĩhĩta ta mũtongoria wa mũingĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri, bũrũri wa Amerika nĩ wĩyumĩrĩtie gũkũmithia ikinya rĩu ũkiuga nĩ rĩkĩrũkĩte gatiba ya bũrũri. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmĩtwo nĩ mwaria wa rũhonge rwa ũtaari wa president na ũtangĩkĩri wa maũndũ ma nanja bũrũri-inĩ ũcio Heather Nauert, Amerika nĩ ĩcakaĩte maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ na kwendekithia watho na gatiba ya bũrũri gũtĩo. Ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ĩthiĩte na mbere na kuga President Uhuru Kenyatta nĩwe wathurirwo gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa 10 ta president, gĩthurano kĩrĩa gĩacokire gũkindĩrwo nĩ igoti ikaru bũrũri-inĩ, na ũguo mateta o mothe megiĩ gĩthurano kĩu mabatiĩ gũtuithanio na njĩra iria ciagĩrĩire. Amerika ningĩ nĩ ĩtũgĩrĩtie rũhonge rwa Vridi nĩ kwaga gwĩtĩkĩra kũng'ethanĩra na mũingĩ mũthenya ũcio, ĩkĩongerera kuga mĩhang'o yothe ya gũikia ngono arĩa mekuruhanirie na igongona rĩu ĩkorwo ĩgĩtabanio na njĩra ya watho. Ndũmĩrĩri ta ĩno nĩ ĩrutĩtwo nĩ ũrũmwe wa mabũrũri ma Rũraya EU, kũrĩa ningĩ ĩkũmithĩtie ikinya rĩa thirikari rĩa kũhoria mĩtambo ya TV ithatũ mũthenya ũcio, EU ĩkĩendekithia wĩyathi wa nyũmba cia mohoro gũtĩo ta ũrĩa wendekithĩtio gatiba-inĩ ya bũrũri. Oho mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika Musa Faki Mahamat nĩ akũmithĩtie ikinya rĩa Raila Odinga rĩa kwĩhĩta akiuga ũrũmwe wa Afrika nĩ ũrathũrima wega ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya, na ta ũrũmwe wa Afrika nĩ tũreganĩte na ciĩko ciothe cia kwagĩra kĩene gatiba na mũtaratara wa watho. We are working on a multi-sectoral basis and we will bring each one of the individuals involved in legal activities to book. And we will process them through the recognized legal process. But we will arrest them, those we need to arrest, and we will take them before a judge or before a magistrate, and we will both go there for the law to be interpreted for us. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ thirikari ĩhotorete kũhũrana na gĩkundi kĩa NRM, ĩkiuga gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio kwagarara watho wa bũrũri.